Nĩ ngatho mwena studio toguo arĩkia gũtarĩria nĩ matwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gũkũ nĩ kaunti namba 20 na kũrĩa ndereti ya gũkorwo ĩgĩcirithia mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua ĩrathiĩ na mbere na gũtwarithio bunge-inĩ ya Senate. Na ikari kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga tũkorwo tũkĩmathikĩrĩria makorwo magĩtũtarĩria matwĩre kũringana nao marona ndereti ĩno ĩratwarithio na njĩra ĩrĩkũ na mangĩenda ikinya rĩrĩkũ rĩkorwo rĩkĩoywo nĩ senator wao, kuona atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo itua rĩa gũkorwo makĩhũra kura rĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre mũthenya wa ũmũthĩ kũrathiĩ atĩa na mũraigua taikari ya Kirinyaga. Kwa marĩtwa njĩtagwo David Kariuki. Wa mbere nĩ tũrona ngũrani nene mũno kũrĩa seneti na kũringana na kũrĩa mbunge. Tuna imani na seneti tondu wa mbere bwaini nĩ tũronire ũrĩa ndereti ĩrathiaga na mbere na tũrona ũrĩa twarĩte wĩira thĩinĩ wa seneti. Tũrona ambĩrĩrio kũũrio ciũria nĩ araremwo nĩ gũcokia ciũria icio kũringana na ũrĩa ithuĩ tũragĩciragia. Tuna imani na seneti tondu nĩ tũronire nginya seneta wa gũkũ Kirinyaga akĩaria, seneta Mũrango arorie ciũria. No mũno ithuĩ tũrenda Gachagua matigane nake tondu ithuĩ Kirinyaga tũ mwena wa Gachagua. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhũra kura ũngĩra seneta waku atĩa? Ũmũthĩ tondu nĩ mũthenya wa kũhũra wa gũikia kura. Nĩ ndĩna imani na nĩ ndĩretĩkia seneta witũ Kamau wa Mũrango. Ithuĩ taikari ma Kirinyaga tũrenda wikie kura ya kuga Gachagua ndakinuke. Tondu ithuĩ tũna bata na Gachagua kana aiteguo. Ithuĩ tũrenda akorwo nĩ seneta witũ na andũ aya mothe magũkũ thoko ya Kĩrũgũya kana Kirinyaga county mugĩte marenda Gachagua aikare kuo. Na tũna imani nawe atĩ ũgũikia kura ya Gachagua gũikara kũndũ kũrĩkũ kana aiteguo. Reke tũnyitane na mũikari ũngĩ nake ũtwarĩrie twĩre marĩtwa no twarĩrie kũringana na ndereti ĩno ũramĩona ĩratwarithia atĩa. Wa marĩtwa njĩtagwo Mũgo wa Kega na bakwa no njugire ndereti ĩrĩa ĩrarĩ mbunge itirarĩ ndereti ĩragĩrĩire kũ mũndũ wa Mount Kenya tondu ĩrarĩ siasa tondu Gachagua gũtĩna ũrĩa ekĩte andũ arĩa mena behave njegega nĩ senate na andũ mangĩthikĩrĩrĩkia na mangĩoeka nĩ bũrũri nanga senate tũngiuga atĩrĩrĩ tũnabata nayo tucokie imani koyo atĩ nĩ tũgũcokerio deputy president witũ na gũtĩba andũ arathiĩ. Kwoguo ithuĩ mũtũrĩre wa Kirinyaga na barĩa tũrĩ tũya atĩ seneti nĩ kũbota kuga Gachagua gũtĩbwo arathiĩ na tondu nĩ tuonete batĩ no ndũ ũngĩ nĩ mũtuce Ngatho mũndũ wa Ngai tũtarĩrio twĩre kũringana na yorona ndereti ĩno yatwarithio atĩa bunge-inĩ ya seneti ũringithanĩtie na bunge ya gĩbũrũri na rĩngĩ ũngĩenda seneta waku akorwo agĩka reke njuge harĩtwa njĩtagwo Moses Gĩkunju mũikari wa Kĩrũgũya ndutagĩra wĩra thoko-inĩ ĩno ya Kĩrũgũya wa kwendia ngũkũ. Ũrĩa ndĩngĩenda kuga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa tũrigirwe mchandara wa mũndũ ũrĩa twete mchandara mbunge ya kũimpeach Gachagua egwĩtwo Mtunse kũrĩa ciũria aroragio tũrigwe atĩ na wĩigĩrĩrĩki nacio na tũrera kwĩkorwo nĩ kũbakwa arĩa abakĩtwo nĩ ũndũ atarĩ na wĩigĩrĩrĩki naguo tũngiuga na tũrauga taikari ma Kĩrũgũya tũrauga Gachagua arimeini. Ngenda kwĩra seneta waku atĩ ũmũthĩ nĩguo maraikia kura. Ndĩngĩenda kuga arĩa maraikia kura taikari ma Kĩrũgũya tũruga Gachagua mũndũ egwĩtwo Gachagua arimeini na mabũtĩre Gachagua kũrimeini na ũtekumĩra. Reke tũigue mawoni ma atumia nao makorwo magĩtarĩria matwĩre kũringana na inyuĩ kũringana na mũtige gũtira mũkĩũra mũtarĩrie mũtwĩre atĩrĩrĩ kũringana na inyuĩ bunge ya seneti ũrona ĩratwarithia ndereti ĩno na njĩra no ngenda gũkorwo gwĩthia atĩa. Niĩ ndĩngĩenda njĩtagwo Cicirĩ Nyagũthiĩ na njuge atĩrĩrĩ tũkĩvoti kura rĩ barĩa kura-inĩ barĩ andũ erĩ barĩ Gachagua na barĩ Ruto. Kwoguo twamavũtĩire aya erĩ akorwo nĩ gũkũthio nĩ arauma onake akorwo thutha wake Gachagua auma nake aume. No ndĩngĩũrio rĩ no njuge mĩikare o merĩ marute wĩra tondu twamathurire me merĩ mĩaka 5 ethire meterere mĩaka 5 tondu onake rĩrĩa Ruto Uhuru arĩ kuo na Ruto no mathogothanire kĩthongo kĩu no Uhuru ndaiganire kũmũruta augire mekũthiĩ na mbere wĩra ũthiĩ na mbere. Kwoguo na rĩu rĩ kazi iendelee. Ũngĩenda gũtũma seneta waku atĩ ũmũthĩ nĩguo maraikia kura. Mũrango rĩ na maseneta mothe rĩ marore ũigĩrĩrĩku no matikarore mbeca na marore ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo noguo ndĩyuga seneta Mũrango ũigua ũguo. Reke tũnyitane na mũikari ũngĩ haha nake atarĩrie kũringana nawe ũngĩenda bunge ya seneti ĩkorwo ĩgĩka atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twanjie marĩtwa. Njĩtagwo Macharia wa Mbũĩ na ndĩ mũikari wa thoko ndĩ mũruti wĩra wa thoko ĩno itũ ya Kĩrũgũya na ndĩ mũikari wa Kĩrũgũya. Wa mbere nĩ kuga atĩ thitango iria Mheshimiwa Deputy President witũ athitangĩirwo nĩ ũndũ wa kũiya kura ya Gachagua. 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 Nĩ ũndũ wa kũiya kura ya Gachag
ira tuona uria muthuri ucio gwitwo Mutuse aracokirie ciuria arakinyire handu nginya ona turona tangirira nginya tondu ni turonire ta ataramenya uria araugaga na ni ndiraiguire ta nie kieha kinene muno angikorwo mundu no athia thitange mundu no orio ciuria akaremwo ni gucokia koguo ni nguhoya Senate irore maundu macio wega uria kwagiriire na nigetha maundu macio marna wega biu ati deputy president witu ndahititie metikire tuthie na mbere kurutirwo wira ni deputy president witu Rigathi wa Gachagua tondu gutire mundu utari kwao na nikio deputy witu president aragiriria kirima tondu ni mwana witu wa kirima na tutire hindi tungimutiganiria na tutikamutiganiria. Umuthi ni kwenda kwaria na senators aitu na muno senator witu wa Kirinyaga Mheshimiwa Kamau wa Murango. Muthuri ucio ni tumutiite muno tondu ona riria ari MCA witu ni tuonire maundu mega atwikiire no muthenya wa umuthi turamuria na gitio athie akavoti kura yake ya kuga deputy president witu Rigathi wa Gachagua athie na mbere na gutuika deputy president na hau niho turi na tutirauma ho koguo na njire atongoria othe a Kirinyaga ati inyue muratirika murata witu muratirika mundu uria watwiraga njamba ni iriku mumenya 2027 ni tumucuthiriirie na ritho ringi ti riria turamuonaga nario. Thank you very much. Nikatho uguo niguo maundu marathie na mbere na kwegarira kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria andu makorwo makiyumiria na njira nene guthie na mbere na kuruta mawoni mao magitariria uria mangienda Senate bunge ya Senate na senator wa kaunti-ini ya Kirinyaga makorwo magika muthenya wa umuthi nigetha makorwo magitithania cira-ini uyu. Handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku.